Itũra-inĩ rĩa Iriare thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu, aikari rĩu marahoya toro thutha wa nyũmba ciao kũihũra maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Mũtũrĩre ũroneka kũritũhĩra mũno makĩria arĩa marĩ na ciana kuona maĩ maya gũcũngĩrĩria mĩrimũ. Watoto wengine tumepeana pengine wakae huko. Yani hatuna hata watu wetu wote tumepeana huko juu ya maji. Kuna mama wazee, kuna wababa wazee. Sasa tunaona hata wako katika ribaya sana juu ya hii maji, juu ingine haiendi ni stagnant. Sasa tunaona hiyo inaweza ambukiza, inaweza lete magonjwa. Arĩmi nao no hathara maratara thutha wa irio mĩgũnda-inĩ yao guthererio na ona kũrĩa magetha matigarĩrĩire gũtiraingĩrĩka nĩ maĩ. Gũkũ irio cionthe nĩ irathirire. Waka iri ndiwa nĩngĩruta kĩndũ. Tarĩu nĩ na mwĩrĩ twĩte cukuru ndiye ngatambia kũginya maunĩrĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ atano nĩ makuĩte kumana na mĩtino ĩrĩa ĩrakuruhanio na mbura nene, aikari makĩũrio kwĩhũga o rĩrĩ thirikari ĩrageria ũrĩa ĩngĩteithia arĩa mahutĩtio. Naomba tafadhali wanaopeleka magari, wanaotumia bodaboda, kama unaona stream inapitisha maji, subiri kwanza tafadhali, ikiisha maji kupita ndio utaenda. Kaunti-inĩ ya Kiambu, mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuĩte gũkĩrĩkana arathereririo nĩ kiguu kĩa mbura nene hwaĩ-inĩ wa ira, kũrĩa mwĩrĩ wake ũkorirwo kwamĩte mũtaro-inĩ wa gũthereria maĩ. Aikari nĩ maikĩtie mateta makĩũria thirikari ya kaunti kweheria gĩko kĩrĩa kĩhingĩte mĩtaro ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthereria maĩ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere. Lakini hapa hivi majuzi tumeona maajabu kufuatana na hii barabara tuliyosimama. Hii ni barabara, lakini kwa sasa imefanywa sio barabara tena, imefanywa kama pahali pa kudump takataka hapa. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari a itũra rĩa Umande nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na gwaka werũ ndaraca ya mũgumo ĩrĩa ĩramomorirwo nĩ kĩguũ thutha wa rũĩ rwa Nyarĩngĩno kuna. Kũmomoka kwa ndaraca ĩno kũrũgamĩtie mĩhang'o ya wonjoria, amu ndaraca ĩno nĩyo ĩnyitithanĩtie taũni nyingĩ kũrĩa aikari aya mathiaga kuonjorithia. Ngĩhoya thirikari ĩingĩrĩre ũhoro wa gũtũteithĩrĩria tondũ ndaraca ĩno gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩthiĩ tondũ kũrĩa ningĩ tũthiũrũrũke nĩ kũraihu mũno nĩgetha tũthiĩ kũrĩa tũthiagĩra matuka-inĩ. Aikari arĩa marĩithagia mahiũ mao hakuhĩ na rũĩ rũrũ onao no hathara maratara hamwe na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mahandaga mĩtĩ ya kwendia kuona yothe nĩ ĩrathereririo hamwe na mahiũ. Maĩ mau marambatĩte gũkũ guothe na gũkũ nĩ tũrarĩ na natharĩ itũ ya mĩtĩ. Ino nawe ĩrarĩ nyũmba ya macini ĩrarĩ haha gũtuĩka macini ndĩkoretwo ĩrĩho no nyũmba nĩ ĩrathire na mabati. Kũrĩa mboga ĩrĩa tũrarĩmĩte yothe nĩ mũrona ũrĩa kĩhumbĩrĩtwo nĩ maĩ. Nĩtũthiĩte hathara nene mũno. Ndaraca, ng'ombe, mbũri citũ ciothe cigatwarwo, rĩu tũtiramenya atĩa tũgwĩka tondũ tũthiĩte hathara tũtangĩhota gũtara. Aikari nĩ morĩtio gwĩthema kũhũthĩra ndaraca ĩno hamwe na ingĩ iria cironeka cirĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka ihinda o rĩothe. Na koguo andũ arĩa marahũthĩra ngari mũndũ nĩ atige gũthiĩra ndaraca ya mũgumo ta ndĩrĩho. Andũ arĩa marathiĩ na magũrũ ndaraca no kũmomoka ĩramomoka nginya thaa ici. Na koguo rĩ mũndũ kũmenyerera mũtũrĩre wake nĩ atige gũthiĩra njĩra ĩyo. Gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 200 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makuĩte kumana na matuĩka ma tĩri na mũiyũro o rĩrĩ mbura nene ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadirwa.